Hindi ya mihango ya uthurimi wa thibitari wa Kavoti mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, mihango ĩrĩa iratongoragio ni gavana Anne Waiguru aumagaritio ni atongoria angĩ kuma mbunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga matongoretio ni mutongoria wa arĩa aingĩ Kamau Mũrango. Waiguru ni eranĩire atĩ ni arekereirie kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5 iria ikuhũthĩka harĩ kũrĩkĩrĩria waki wa thibitari ĩno na ihinda-inĩ rĩa mweri ĩmwe ĩkorwo yambĩtie kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Ndera CC kwĩna mbeca ndĩramũhe 5 million shillings mweri ũyũ contractor egũkũ abe wĩra ũcio arĩkie septic tank na arĩkie fence mweri ũyũ ũroka macujete na kinya toke tũhingũre thibitari ĩno. Oho Waiguru agĩatha minista wa ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya ũrigitani gũtigĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ maheanwo na njĩra njega. Equipment cia thibitari ĩno ciĩ thito nĩ ngũre nĩ tũgũrĩte equipment cia dispensary 5 na ndĩramenya ciĩ thito koguo ingĩmahe mweri ũmwe makorwo marĩkĩtie thibitari ĩno mekĩre equipment na mekĩre fence na septic tank. MCAs arĩa mekumagaritie Waiguru matongoretio ni mutongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩno Kamau Mũrango nĩ magathĩrĩirie Waiguru makiuga wĩra wake nĩ ũroneka. Rĩu nĩ mwarimũ thibitari nĩ gavana Anne Waiguru nĩ njake na nĩkĩo nĩ njugaga ona andũ mangĩthiũrũka makiugaga ũrĩa mekuga ni ndĩgatia gũsupport gavana Waiguru tondũ gwakwa nenda barabara no ndĩmũkorire rĩgie kwa andũ mangĩ ndenda thibitari nĩwe ndakorire ndenda thoko nĩwe ndekire atĩa siasa cio atumia mũkuo atumia atumia ona mũtumia no mũrekie mũtumia wanyu Ihinda-inĩ o rĩu Waiguru nĩ aheanĩte iratũ na nguo cia mathako kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Wona thibitari wa Kavoti warĩkĩrĩra, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkũgunĩka na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa marathiaga thabarĩ ndaya gwetha ũtungata wa ũrigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.